Gũthundũrwo gwa tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ matheru ya Kĩrũgũya gũthiĩ Kutus, Kagio nginyagia Thagana nĩ ũndũ ũrehete ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, o mũciĩ rĩu ũkĩamũkĩra maĩ matheru na thĩna wa maĩ kũra ũgakinya mũthia. Akĩaria, Gavana Anne Waigũrũ augĩte tabarĩra ĩno ĩkinyanĩirio nĩ ũnyitanĩri wa thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga na thirikari nene, na rĩu o mũciĩ nĩ ũgũkinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũhũthĩra. Waigũrũ ongereire kuga atĩ taũni cia Kagumo, Kĩgio, Kĩrũgũya, Thagana, Makutano, Kang'ondu, Kangai na Mũtithi nĩ igunĩkĩte na tabarĩra ĩno, rĩu magĩtanya gũkinyĩria ũtungata ũyũ matũra ma icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ. Tucokerie mutongoria wa bururi ngatho ni undu project iria twambiririe mwaka wa 2018 ni aralaunchire wa kurete mai mwena uyu wa Kiruguya kuma Kagimo, Kagumo uthiite wikurukite nginya Kutus, Kagio na Sagana. Na mai macu uria riu tukwenda gwika twina timu itu ya Kiriwasco ni kugucia mai mau maingire ki mĩciĩ na matũrani. Minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie James Kinyua Mutugi augĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco rĩu nĩ ĩrĩhotaga kũhe mũingĩ maĩ mathaa 24 mũgarũ na hau kabere, kuona rĩu maĩ nĩ maingĩ marĩa mambatĩire gĩkĩro kuma cubic meters 10,000 nginyagia cubic meters 30,000. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ abithaa mũnene rũhonge-inĩ rũrũ Peter Mũrĩmi. Nĩ maĩ tũraheana mathaa 24 kuma mathaa 18 marĩa tũraheanaga tene. Ũguo nĩ kuga gũtirĩ na issues cia rationing, gũtirĩ na issues cia maĩ gũkorwo mena gĩko. Koguo rĩu maĩ maya tũraheana nĩ matheru na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa aikari a Kĩrĩnyaga gũtweterera kinya rĩrĩa mũrandi ũyũ ũrambĩrĩirie. Nĩ tũgũtuĩka ku reduce non revenue water na tena company ituĩke ya ku increase the revenue, tondu wona twa reduce non revenue water, it means revenue itu nĩgĩtuĩka ya kwambata. Aikari matongoretio nĩ Eid Abdul kuma Kĩrũgũya na James Wahome kuma Thagana nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ĩno na njĩra nene, makiuga nĩ magunĩkĩte. Nĩ tuonete umithio wa project ĩno kuma yako, tondũ maĩ tũranyua matarĩ mathondeke, no rĩu maĩ marĩa tũranyua nĩ matheru na nĩ mongererekete. Ndĩ mũhũthĩri ũmwe wa maĩ maya na njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno tũracokia, tondũ tũrakoretwo na thĩna wa maĩ. Mbere tũranyuaga maĩ na kĩndũ gĩtagwo rationing, ũkonaga maĩ rĩngĩ maroka thikũ 2 kana thikũ 3, ona rĩmwe makaga, no rĩu nĩ tũracokia ngatho tondũ kumagia mũrandi ũyũ wanjĩrĩria maĩ nĩ mokĩte maingĩ, maĩ nĩ 24 hours, maĩ gũtirĩ kũndũ matarakinya, maĩ nĩ matheru, maĩ mena pressure. Tunataka kushukuru county government ya Kirinyaga kwa vile wametushughulikia sisi wakaaji wa Kirinyaga. Sasa tunaweza kupata maji masafi, si kama pale mbeleni maji yalikuwa yanakuja yakiwa na matope, maji yalikuwa yanakuja machafu na mara mingi pia kupotea, na hali kama hii ilikuwa inafanya sisi kama wakazi wa Kerogoya tusikuwe na raha. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.